Nĩ tarĩki 7 mweri-inĩ wa 7 nĩo tũgĩtaga sabasaba tũgakĩhoka ũgĩkĩrĩ mwega kũrĩa guothe ũgĩkĩrĩ ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro gũkũ gwa Kameme TV na kuma gũkĩrĩgana thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ngagĩkĩhoka ũgĩkĩrĩ mwega. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie ũtukũ ũyũ mwega thĩinĩ wa mohoro maitũ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Maabitha a rũhonge rwa DCI gwethana na abitha ũmwe wa borithi ũrĩa ũroragire mũndũrũme mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Ruiru mũthenya ũmwe tu thutha wa kũraga abitha ũngĩ wa borithi kaunti-inĩ ya Nakuru. Mĩhang'o ya kũihũria mathenya thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC kwambĩrĩria ndereti ĩgiĩ waragania thĩinĩ wa IEBC ĩkĩyumĩria na njĩra nene. Bamĩrĩ ĩmwe kaunti-inĩ ya Embu gũthiĩ kũria mwĩrĩ wa mũndũ ũmwe megũkoretwo mathika thutha wa kwĩrĩkana mathikire mwĩrĩ wene. Ngima ndĩrona ta ndĩrugaga na ngũnga kia ngũnja ngaruga ngima nja ngasi ĩgakorwo ĩrĩ ya kũruga tũirio tũtũ tũhũthũ tũnyeni gacai. Na tũrĩ na riboti ya ũrĩa Kenya manjĩtie gũcokereria ũhũthĩri wa ngũ mĩrugĩre-inĩ thutha wa ngarama ya kũgũra ngasi kwambatĩra. Macio mothe wagĩkĩona hau mwĩroreri wa Kameme TV no matemo tu reke tũingĩre thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Nĩngetwo Nũngari wa Kamau na tũgĩkĩrĩ na Wagaki wa Mũthoni. Reke twambie na riboti ithiĩte na mbere kũhahũra ingĩ. Athuthuria a wĩkinaĩ kuma rũhonge rwa DCI nĩ marutĩte mũkana na kũria mũingĩ wĩhũge abitha wa borithi mũtumia ũrĩa wĩthaĩte na mũcinga akĩrongoreria kũraga arũme na rũhonge rwa DCI rũrauga gũkinyĩria rĩu nĩarĩkĩtie kũraga arũme erĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ ũgĩtawa Wanjikũ aratarĩria njũragano ya kerĩ aratabanĩirie mwena wa Kimbo Ruiru mũthenya ũmwe tu thutha wa kũraga abitha ũngĩ wa borithi mwena wa Nakuru. Mbica ĩno ya Caroline Kagogo ũrĩa nĩ abitha wa borithi ĩkoretwo rĩu ĩgĩthiũrũrũka kwa ihinda rĩa thikũ 2 nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wake kũraga arũme erĩ na gũcoka kwĩhitha. Maabitha a DCI rĩu makĩambĩka ũthuthuria mũhiũ na gwethana nake gũkũ makĩheana mũkana kũrĩ arũme kwĩmenyerera amu arerĩkana arĩ na muoroto wa kũraga arũme angĩ. Kagogo ambĩrĩirie njũragano ici mwena wa Nakuru mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ akĩrĩkana kũraga abitha ũngĩ wa borithi ũtambũrĩkanĩte ta John Ong'weno. Riboti ya borithi kuma Nakuru ĩkĩonania atĩ Ong'weno oragirwo na njĩra ya kũrathwo na rithathi arĩ ngari-inĩ yake ceceni-inĩ ya borithi Kasarani Nakuru na mũcinga wa Ong'weno ũkĩiywo nake Kagogo agĩthara. No ona riboti cia kũragwo kwa Ong'weno citahorete mũthenya wa ira Kagogo nĩ arerĩkanire kũraga mũndũrũme ũngĩ ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Peter Ndwiga. Njũragano ĩrĩa ĩratabanĩirio mũkawa-inĩ wa Deda Max mwena wa Kimbo Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Mbica cia CCTV mũkawa-inĩ ũyũ cikĩonania atĩ Kagogo araingĩrire mũkawa-inĩ ũyũ mathaa ma thaa 10:23 hwaĩ-inĩ wa Jumatatũ na akĩingĩra nyũmba namba 107 ekĩrĩte burana ya rangi wa ngoikoni. Na mũthenya wa ira mbica ici cironania Kagogo akiuma nyũmba-inĩ no mathaa ma thaa 6:13 cia ũtukũ na arera mũruti wa wĩra wa mũkawa atĩ athi kũgũra ndawa ya magego no auma nja mũkawa-inĩ nĩ aronekanire agĩthara. Ndagĩka nini kuma Kagogo ethara nĩguo aruti wĩra mũkawa-inĩ ũyũ marakorire mwĩrĩ wa Ndwiga thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa mararĩ ũihũrĩte thakame na maramenyithia maabitha a borithi arĩa marahiũkire mũkawa-inĩ ũcio na makora gĩbandĩ mũhuko-inĩ wa Ndwiga na cabi cia ngari mũthemba wa Probox. Nĩ wega andũ mamenye atĩ mũndũ ũcio ũroragirwo ti mũthigari. Kĩrĩa ekĩte nĩ arĩ na security firm yake na mambũkire nyũmba ĩyo marĩ hamwe no rĩtwa rĩrĩa maheanire twarora marĩtwa make na marĩa maheanirwo hau ti ũndũ ũmwe. Arĩa mamũĩ moigĩte atĩ Kagogo nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 34 na nĩ nyina wa ciana 2 na aikĩtio nĩ mũborithi ũrĩa ũrutaga wĩra mwena wa Mombatha na mararĩ na cira wa ndigano igoti-inĩ rĩa Kericho. Kwa ihinda rĩrĩ maabitha a rũhonge rwa DCI nĩ marutĩte mũkana kũrĩ arũme gũikara marĩ maitho Amu borithi marauga arĩ na muoroto wa kũraga arũme angĩ na kũrerĩkana atĩ rĩu nginya mwĩhumbĩre wake nĩ ũcenjetie. Andũ arĩa marĩ wĩra mũkawa ona gũtuĩka kwarĩ ũtukũ tondũ nĩ kwarĩ tũkĩte thaa thita cia ũtukũ marauga matirĩ mũgambo wa mũcinga maiguire na koguo nĩkĩo matagĩire na gwĩciria kwĩna ũndũ wathiĩ na mbere. Mũirĩtu ũyũ akiuma augire athiĩ kũgĩra mũgeni oka kũmacerera. No ona borithi magĩethanaga na Kangogo, wakiri Cliff Ombeta nĩ arutĩte rĩtana kũrĩ mũingĩ na maabithaa a borithi kũne Kangogo ihinda rĩa kwĩneana kũrĩ maabithaa a borithi nĩguo ahote gũtarĩria kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie njũragano ici. Twĩna ma na wĩtĩkio atĩ ihinda rĩtarĩ haraihu mũndũ ũrĩa ũrekire gĩko kĩu gĩa kũraga mwanake ũcio nĩ tũgũkorwo tũmũikĩtie ngono. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ mĩhang'o ya gũthũrima andũ arĩa makĩtie ihoya rĩa kũihũria mũthenya ma makamishna kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC nĩ yambĩrĩirie ũmũthĩ. Andũ 36 nĩo maranyotera wĩra ũyũ ona gũtuĩka ũmwe nĩ eheririe atagereketwo gabirũ gũkĩrĩkana maratathi make ma gĩthomo ti makinyanĩru. Rĩa mbere rĩa gũkinyanĩria meharĩria ma kamĩtĩ ya IEBC gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte nĩ kũihũria mathenya mana marĩa matigirwo thutha wa makamishna na nĩo Margaret Mwachanya, Paul Kurgat, Consolata Nkatha na Roselina Kombe gũtiga wĩra mĩaka 3 mĩhĩtũku. Ũmũthĩ thabarĩ ya kũihũria mathenya maya nĩ ĩhũrirwo cabi nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kũrĩ andũ 3 harĩ 63 megũtanyĩtwo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya andũ 7 arĩa mehokeirwo wĩra wa kũgereka gabirũ arĩa maranyotera wĩra ũyũ. Dr. Nono, I would wish to wa mbere kĩgeri-inĩ egũbatiĩ gũkorwo arĩ Abdalla Mohamed ona gũtuĩka ndanekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno gũkĩrĩkana eheririe thutha wa kwĩrĩkana maratathi make ma mathomo ti makinyanĩru. Currently, I'm a senior lecturer at the university in Moi. Ndagĩtarĩ Abdirazik Nunu Arale nĩ wauma wa kerĩ gũtũngana na memba kamĩtĩ ĩno kũrĩranĩire gũcokia mwĩhoko wa mũingĩ kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC ũrĩa wacokire thĩ na njĩra nene thutha wa kwĩrĩkana nĩ mateithĩrĩirie harĩ gũthoga gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. During the last election, one of the main arguments in the Supreme Court was that there was deliberate manipulation of the electronic results transmission system. It is a situation that is dire and a situation that requires the support of all Kenyans for IEBC to enforce it, and IEBC should be given teeth, in my opinion. Wa mũthia gwĩtetera mbere ya kamĩtĩ no ũmũthĩ auma Anne Mwikali ũrĩa uma na ihinda iritũ na mũno gũtarĩria ciĩgiĩ ũrĩa agakorwo akĩng'ethanĩra na mathĩna ngũrani kamĩtĩ-inĩ ya IEBC kũngĩgakinya nĩakahĩtũkio. What you're saying is already on the book, right? Yes, yes. So I'm saying, what is missing? Why is it not happening? Why are we having the squabbles all the time in the IEBC running? Wait, you're saying, why do we have what? What I'm saying, yes, the process, what you're saying, it is already documented. There is a code of conduct and all that. Correct. We said we need to do this, we need to do the compliance, we need to do the policies and all that. Yes. Is there something missing? Oro muthenya andũ 3 nĩo marigagĩrĩrwo ratiri-inĩ na mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra tarĩki 22 mweri ũyũ tũrĩ. We'll then send those to His Excellency the President, who would then formally gazette the nominees for this position. Wona mĩhang'o ĩno yarĩkĩrĩra kamĩtĩ ĩno ya andũ 7 nĩ rĩratongorio nĩ ndagĩtarĩ Elizabeth Muli magakorwo makĩgĩa na gĩikaro kĩa mwanya gĩa kwandĩka mendekithia mao o ũndũ ũmwe na andũ 4 arĩa magakorwo mahĩtũkĩtie na thutha mũtheri marĩtwa maya manengerwo President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũgacoka kũmagathĩka ngathĩti-inĩ ya thirikari angĩkorwo matigakorwo na ũcuke o wothe. Nake gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ nĩaugĩte atĩ we ndarĩ na bata na ũteti wa gĩbũrũri thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte ĩndĩ we akorwo agĩtetera gĩturwa gĩake kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũrũgamo ũyũ ũkĩte kũrũmĩrĩra mbica iria ikoretwo ikinyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ikĩonania ũhotekeku wa Waigũrũ gũkarika ũteti-inĩ wa gĩbũrũri hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Wainaina gwa Kĩarie na riboti ĩno makĩria. Ũteti wa mwaka ũkĩte ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a gũkũ bũrũri-inĩ na marĩtwa ma andũ matiganĩte nĩ makoretwo makĩgwetwo gũgakorwo ndebe-inĩ cia ũteti wa gĩbũrũri, na ũmwe wa arĩa magwetetwo nĩ ngavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ ũrĩa ũrakuruhanio na kĩhĩtahĩtano kĩa ũpresident, no rĩu Waigũrũ nĩ eyumĩrĩtie na gũtheria ndeto ĩno. Waigũrũ ũrĩa ũkwaragia mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana ceki kũrĩ ikundi cia arĩmi augĩte we wendi wake nĩ gũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga arĩ ngavana itĩna-inĩ rĩa kerĩ, ũndũ ũrĩa ũronekana kũnyitwo mbaru nĩ amwe a MCA a mbunge ya kaunti ĩno. Ona andũ makuga atĩ ũyũ no akorwo deputy president ĩ nĩ nyonaga tarĩ privilege, no ti kuga atĩ nĩ niĩ thiĩte ngeka atĩa ngamera atĩ kwĩ gĩtĩ ndĩrenda. Niĩ gĩtĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ gĩtĩ gĩa Kirinyaga kĩa gavana wa Kirinyaga 2022. Niĩ ndĩraserve term ya kerĩ mĩaka 10 ngũmũringĩrĩria mũno andũ a Central na especially njarie ũhoro wa county government. Twĩna mũrango na twĩna mũheshimiwa witũ High Excellency the Governor, menyerai kũhenengera atongoria anyu mĩaka 10. Rekei ndĩmwĩre mĩaka 5 gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. No kamana mteule wa Mungu. Mũrũgamo ũyũ wa Waigũrũ ũkĩte thikũ nini thutha wa speaker wa mbunge ya gĩbũrũri Justin Muturi kwanĩrĩra mĩtwa yake ya gũkahũranĩra ũpresident mwaka ũkĩte, ũndũ ũrĩa Waigũrũ augĩte nĩ araũnyita mbaru, no ningĩ akauga Muturi ndabatiĩ kwĩyendia ta mwaria wa Mount Kenya. Kuga nĩarenda gĩtĩ ti ũru, no kwĩ declare kĩrĩa kĩrĩa twarĩ na thĩna nakĩo nĩ kwĩ declare spokesman. Nĩ mũndũ no uge nĩarenda kũrũgama, na rĩu nĩtũronire nĩarenda rĩu kũrũgama gĩtĩ kĩa president. Ũguo no wega nĩ ũndũ andũ menda kũrũgama rĩ makeyumĩria mũingĩ wa wananchi nĩo makamũra kana nĩ magagũthura kana matigeka atĩa. No kuga atĩ nĩ ũkwaria on behalf of somebody else ũtamwarĩirie, hau nĩho harehete thĩna procedure. No gũtirĩ tũtingiuga kwĩna ngucanio ĩyo nĩ normal in politics. No na kũrĩ o ũguo Waigũrũ augĩte kũrĩ na mũbango wa kũgĩa na mĩario ta atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩguo kũmenya mwerekera ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo. Ndigwĩciria andũ a Mount Kenya kwĩna division at all. Siasa no mũka gũkorwo na party nyingĩ na gũkorwo na views nyingĩ nĩ ũndũ nĩ competition. Mũtingĩkorwo inyuothe mwena ũmwe ta atongoria tuge a siasa, no kwĩna ũrĩa tũrabanga. Hĩndĩ ya igongona rĩa ũmũthĩ Waigũrũ nĩ aheanire kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 117 harĩ ikundi citiganĩte cia ũrĩmi, kĩgĩna kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria ikundi ici kũgũra mbegũ cia kũhanda rungu rwa mũbango wa Wezesha Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tũgĩtigana na riboti mũreriri wa Kameme TV nĩ ũgũtwĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini tu, no ndagĩkĩheo mweke nĩ mwerekeri wakwa ũgwĩtwo Kibena aragĩkĩnjĩra nyambe mũreke ndũmĩrĩri oro igĩrĩ tu nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩgĩikĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Kawambui agĩkiuga no ngarigeithĩka mũno ithuĩ tũgĩkĩrĩ hamwe nawe mũtambũrũko-inĩ wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Mathĩra, Karatina. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjũkĩ wa bodaboda wa Karimĩno agĩkiuga tũgĩkĩrĩ hamwe kuma Kieni gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Ngura wa Thĩka ndũmĩrĩri yaku nĩ ya ndagĩkĩmĩamũkĩrwo ĩkiuga Nũngari welcome back, nĩ ndagĩcokereria. No reke twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria. Ginlad Housing Development Company Limited rĩu nĩ makũreheire mid-year offer kũrĩa marakwenderia broti na thogora mũhũre ithanwa mwena wa Juja Farm na Athi. Broti iria marakwendagĩria 200,000 rĩu nĩ 180,000, nacio iria marakwendagĩria 300,000 rĩu cikũrũkĩtio nginya 280,000. Mwena wa Kĩrĩma Mbogo nakuo broti iria marakwendagĩria 300,000 rĩu nĩ 250,000. Limuru Mũtarakwa rwa Mbũri ofa nĩ kuma 450,000. Ginland Housing nĩ manyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha mburoti o kahora kuma 8,000 o mweri. Ũhoro makĩria hũra 0742 819 000 kana 0724 252828 kana 0800 720 819 kana ũmacerere Gĩthũrai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station, Millennium Building na Thika nĩ Victory Plaza 4th floor, room 408. Ginland Housing, where plots are affordable. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Saturday nilikuwa Juja Farm huko saa 4 hivi nikapigiwa Kwa simu. sababu wewe ni mshindi wa 1 million Kenya shillings. Nilikuwa nakifanya kazi ya security. Kama vile corona ilikuja kazi ikaisha, unatoka tu na mshahara peke yake. Na mshahara hata ni 10,000, sio pesa mingi. Lakini sasa nimefurahi manake tayari najua nitanunua tank. Nitarekebisha hii nyumba walijenga vibaya, nataka nitoe hii roof, niweke roof mzuri. Niweke mabati ya standard na nikae kama matajiri wale wengine. Hata nisipokula hii pesa itaenda kusaidia mtu fulani. Naona ni watu wengi sana wamesaidiwa na Lotto. Changamka, cheza Lotto. Changamka, cheza Lotto. Mweni uko na akili kana nĩ ũcũrũ wĩ haha thĩinĩ? Mathenua me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania. For 7 days niĩ mamwani ndakanahe kĩndũ, niĩ mwani ndakanahutie, ndakanahe indo, ndakanahe maĩ. In fact, tũtikanahetũkane na mweni. Cemania na Mwĩhaki, Njoki na Gathoni arĩa mĩtugo yao ona ngũrani nĩ ta thĩ na igũrũ. Unipate umejaribu kuguza kitu hapa. Ikara haha, kaa hapa. Na sio ni mwathara. Ona gũtariĩ ũguo ngũrani yao ndĩngĩgiria maikaranie. Njoki anjĩra atĩrĩrĩ We. atĩ Niĩ ndikwenda kũigua ũhoro ũkonainie na Njoki. Tũikaranie o mũthenya wa Jumamothi kwambia thaa 1:30 na kiumia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tiga kũnjĩta mwana, we niĩ ndirĩ mwana waku. Njoki, rĩu nona maũndũ marĩa wereherera na no ngũkanagia nĩ inyuĩ mũthambagia. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Wewe ndũgaikare hau. Ĩmũtũrĩre. Nĩ twacokererio rĩngĩ mũroreri wa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Tũtanagĩthiĩ na mbere, mũrĩke imwe cia ndũmĩrĩri ciaku na harĩ kĩũria twagĩkũria kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, na twaikũria ũhoro wĩgiĩ njũragano iria igĩthiĩte na mbere kũingĩha gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Peris Njoki wa Maragwa kũu nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a agĩkiuga welcome back Nũngari, gũkũ Maragwa nĩ tũragĩkũmicĩte mũno, na agĩkiuga ici njũragano nĩ cingĩhire mũno, Ngai agĩtũiguĩre tha nĩgetha cigĩthirathire. Na nĩ njema mwanyu wĩtagwo wa Monica nĩ agĩkĩgeithĩka mũno. MC Jimmy Wachege agĩkiuga tũgĩkĩre amwe kuma mwena wa Kĩnangobu ndũnyũ njerũ na tũgĩkĩre mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Mũndũ ũgwĩtwo Innocent San agĩkiuga twĩ hamwe kuma mwena wa Jabinĩ, ĩyo ndagĩkĩmũrĩka. Samuel Mũhũthia agĩkiuga nĩ Samuel Mũhũthia kuma Gĩthũrai, kĩrĩa kĩracũngĩrĩria njũragano nĩ wagi wa mbeca na mawĩra na andũ gũkĩnyitwo nĩ mathĩna ma kĩmeciria. Nake mũndũ ũgwĩtwo Simon wa ndagĩka agĩkiuga kwaga mbeca nũngari nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩragĩcũngĩrĩria ciĩko ta icio gũkĩongerereka na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Reke twambe tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Embu nĩ gũkorwo gĩkĩmũrĩka ndũmĩrĩri ciaku. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria. Nĩ gũtumũkire gĩcanjama nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya Embu Level 5 rĩrĩa bamĩrĩ ĩmwe ĩthire kũgĩra mwĩrĩ wa mwendwa wao makamũthike no maheo mwĩrĩ ũrĩa ũtarĩ wake. Thutha ũcio gũcokire kũmenyeka mwĩrĩ wa Daisy Karimi ũnengeretwo andũ angĩ na mahinyĩrĩrio gũthikũria mwĩrĩ ũcio nĩguo makorwo makĩgĩra mwĩrĩ ũrĩa wĩ wao. Maundu masasire kavinda rikaria andu a musi wa Daisy Karimi uria uravatie kuthikwa Gatunduri mwena wa Kiangima merirwe mwiri wa Karimi ni wosirwe ni andu wengi ni wathii wanaguo kuthikwa mwena wa Mukangu gicigo ri mbunge kia Manyata. Tukire gukiroko twetererete aba kumuia kiroko nginya thaa ino tutina mundu gutire bandu na tu ni thaa kenda thaa ino ni thaa kenda na ni turarakara nundu wa kindu kimwe gutina wigirĩrĩki mwiganu thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Andu a mũciĩ wa Karimi arĩa marekinyĩtie na namba nene na mecũrĩtwo nĩ marakara nĩ maũkĩrĩire ũtongoria wa mũciĩ ũyũ makiuga no ũremetwo nĩ wĩra wao kuona no mekĩvitie rĩnene ta rĩa kũvecana mwĩrĩ ũrĩa ũteguo. Kasirika sana, hata ni Mungu atusaidie tu, Mungu atusaidie tusikasirika zaidi hapo. Ninashindwa sasa, sisi tutaanza wapi? Atumire mũciĩ kĩroko kĩa thaa igĩrĩ twaũka gũkũ tweterera mwĩrĩ andũ nĩkwa mararuta mĩĩrĩ yao na wetu tutiraguona twarigwo atiriri turerwa anga anga marathi anga kugira pameti tukerwa anga maranga mwiri tu yarae mubiku tukerwa anga tweterere anga mathie ku ndagika ya mwico twacoka kwirwa mwiri gutire na mundu uria turarutirwo atike turabewa mwiri uria utai wetu nundu wake. Management is very poor. The management iko poor kabisa. Saizi ni saa 8 tunafaa kuwa tumeshazika mwili. But they are giving us story ziko. Agikira mukonde mavitia mama ndagitari munene wa thibitari no Daniel Mugendi augite mavitia maumirire kavindare kare musi wa mbere utanavota kuroria mwiri wa mwenda wao na ukinyaniru na uguo makinosa mwiri wa Karimi. Mathaa ma muthenya kwi andu mocire mwiri uria utaiguo andu aria maukire marai muthuri wa mundu ucio urai mukuo na ng'ina wake maroria mwiri makinauga niguo maoca no mathie mathika ma relatives engi macoka mauga mwiri wao matirawona riu nio angi maukire makinauga riu ucio mwiri mocire tiguo. Ndagitari Mugendi niugite maita thibitari ni mambitie mitaratara ya kugia watho wa igoti niguo metikirwo kuthii kuthikuria mwiri wa Karimi. Kwina marũa twandika nigetha mahote kuthii kuthikuria mwiri ucio no ni undu urathii na mbere na ni ukurika by thaa 11. Gĩcanjama ta gĩkĩ nĩ kĩonekanĩte rĩngĩ mĩaka 5 mĩthiru thĩinĩ wa mocarĩ ĩno ya Embu Level 5. Dennis Fundi, Kameme TV, nĩ kaũntĩ ya Embu. Ngatho Dennis Fundi kuma kaũntĩ ya Embu. Reke tũthiĩ na mbere. Ekwĩrwo na awici wa mahiũ mahonokire gĩkuũ ciarĩra thutha wao kũhobanĩrio nĩ mũingĩ uma na marakara magĩthĩnja ng'ombe cia kũiya itũra-inĩ rĩa Mũkeu mũhaka-inĩ wa kaũntĩ ya Kiambu na kaũntĩ ya Nyandarua. Hĩndĩ ya gĩcanjama kĩu mũingĩ nĩ ũcinire ngari ĩrĩa yuma na ekwĩrwo acio mũthemba wa Fielder. Kũringana na aikari mahobanĩirie ekwĩrwo acio magĩthĩnja no mahota gwĩthara na gũtiga inũkũ cia nyama mũtĩ-inĩ ũrĩa megũthĩnjagĩra. Wanjikũ wa Wanjikũ na riboti ĩno makĩria. Nĩ mbica ya aikari a itũra rĩa Mũkeu soko Mjinga marĩ na kĩeha makĩrorera mbica cia inũkũ cia nyama cia ng'ombe iria ikũiyĩtwo na gũthĩnjwo mbere ya ĩkũĩrwo gwĩthara. Aikari aya maugĩte thĩna wa ũici wa ng'ombe nĩ wongererekete na njĩra nene ũmũthĩ makiuga ciigana nĩ ciigana na macina ngari ya ekũĩrwo acio. Rĩu ti rita rĩa mbere ng'ombe gũthĩnjwo, ngwĩciria nĩ o hau megũthĩnjĩire nĩ hathĩnjĩirwo ng'ombe ingĩ na hau ũguo kabere, na ithuĩ twĩ ta thirikari ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ngavana nĩ tũgũkondemu gĩko gĩkĩ. Aikari aya makoretwo magĩteta nĩ mahiũ mao gũkorwo makĩiywo mahinda kwa mahinda, rĩu makĩũria honge cia ũgitĩri kũingĩrĩra kwaga ũguo makorwo magĩtacũkia watho moko-inĩ mao. Njuge hĩndĩ ĩrĩa menyithirio ũhoro ũcio nĩ cibũ wa itũra rĩrĩ nĩ menyithirie ngavana na nĩkĩo ndakorwo ngĩhĩtũkĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩgetha twacue aikari a itũra rĩrĩ rĩa Mũkeu atĩ waganu ũyũ ngavana witũ ndĩramenya nĩ ekũnyitanĩra na county commissioner na andũ arĩa mena ũgitĩri wa matũra na borithi aitũ haha macibũ maitũ nĩ tũkũnyitana nao nĩgetha gĩko gĩkĩ kĩrekĩka na maũndũ maya tũrona andũ aitũ makĩnyarirwo maũndũ mau matuĩke ma gũthira. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mũrĩmi ũmwe atigirwo agĩtara hathara ya makĩria ma 300,000 thutha wa ng'ombe ciake 3 na 1 yuma na ihu kũiywo na gũthĩnjwo na nĩcio irarĩ mwĩhoko wake mũnene. Ona ũkona atĩ mũndũ ũcio nĩ acokio thutha makinya moru maingĩ mũno na thutha. Nĩ tũkũria borithi a Magumu na borithi a gũkũ gwitũ Nyandarua tondũ nĩndĩramenya maũndũ mawĩko maya nĩmakoretwo magĩkĩka nginya matũra marĩa mangĩ, mokĩre manyitane na aikari a itũra, na tondũ nginya ngari ĩyo yarĩkia gũcinwo, registration number cia ngari ĩyo ciho tondũ nĩ irakĩoneka. Registration number icio nĩ andũ acio nĩ mathiĩ kwa NTSA marore logbook ĩyo nĩ yaũ, ngari ĩyo ĩmenyeke nĩ yaũ, mwene ngari anyitwo nake nĩ ekũhota kuga ngari yake aranengerete ya. Maabitha thirikari-inĩ ya Nyandarua nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ kĩa ũici na kĩũnũhu, makiuga thirikari ya Nyandarua nĩ ĩkũnyitanĩra na ya Kiambu hamwe na honge cia ũgitĩri kũhukia thĩna ũyũ kaimana. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu, mũrereri wa Kameme TV, nĩ ihinda rĩngĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria no tũgĩikagĩria mũrĩki imwe cia ndũmĩrĩri ciaku. Mũndũ ũgwĩtwo Soft Boy Maish agĩkiuga andũ nĩ ma kĩrĩa kĩracũngĩrĩria njũragano nĩ andũ gũgĩkorwo na thĩna wa kĩmeciria na amwe nao makaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre nĩkĩo marakĩgera na ngero. Agĩkiuga tũgĩkĩre hamwe kuma Mawanga kũu nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Nake mũndũ ũgwĩtwo Jacinta Wakanyi agĩkiuga nĩ magigi maragĩcũngĩrĩria andũ gũkorwo magĩkĩũragana. Mũrĩki oro igĩrĩ tu nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩikĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Josi Ngash kuma Mũtũndũra Engineer Kĩnangobu agĩkiuga tũgĩkĩrĩ hamwe. Mũndũ ũgwĩtwo Rehab wa Shuka, niĩ nguona tarĩ wĩiru na rũmena nĩcio ciragĩcũngĩrĩria njũragano ici. Nake mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Mũrico ndunagĩkĩnjĩra kũrĩa agĩkiuga twĩkĩre hamwe kuma mwena wa Mũrico. Reke twambe tũikĩrie oro hanini tu, nĩ tũracoka na ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndũkae kwenyenyia mũtambo. Umeshinda mara ngapi? Nimeshinda mara 4, hii ni ya 5. Wewe. Alafu sasa ukaambiwa uingie ndani ya Tatua Bonanza Live. Pale ndani vitu ni viwili, kulikuwa na spin the wheel na box. Kwa nini ulichagua box? Nilikuwa nataka pikipiki. Alafu ukapata TV. Nikapata TV. Ilikuwa namba gani? Ilikuwa namba 5. Tena kwa mpigo zaidi. Kuna yule ambaye anatazama sasa hivi ama yule ambaye anasikiza sasa hivi hajawahi cheza Tatua Tatu ama hajawahi shinda ndani ya Tatua Tatu. Unamwambiaje? Aendelee na kucheza. Juu hata nimeweka ka project kanguruwe. Na kako sawa sana ya Tatua. Kuna project ya nguruwe kwa sababu ya Tatua. Oh my goodness. Tatua Tatu ni rahisi kama 1 2 3. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na saizi ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Mwiroreri nĩ ndakũgeithia, njĩtagwo wa Kabura Joseph. Niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo, tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ, onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye star 811 star 5 502 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash, rwĩmbo rũu nĩ rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo. Warigaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia Mũmĩũmbi. No menya thĩna nĩ ũmwe kanda ĩno no amenye nĩ amenyerete baithikiri wona yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera. Ĩĩ, ũyũ no acocere. Jogoo ya gĩcagi ndĩkuaga taũni-inĩ. Hĩ, anga nĩndagwĩkĩrĩra maingĩ gũkũ tũthimaga tũnini tũnini tondũ maya maĩ nomo kũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no ome gwake oro ũguo. Kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Ĩ hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao, riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nawe nĩ wagĩrĩire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhĩa haha. Haiya. We ta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha Bure gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 30 nĩ twacokereria na mũtambũrũko wa mohoro. Reke tũthiĩ na mbere. Bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrĩ na kĩgirĩko thutha wa mũirĩtu wao kũra na njĩra ĩrĩ kĩriga. Cecilia Wangari wa ũkũrũ wa mĩaka 15 nĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Dandora, na kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu aciari na andũ a nyũmba makoretwo makĩmũcaria matarĩ na umithio wothe. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno makĩria. Tariki 1 mweri wa 5 nĩguo warĩ mũthĩ wa mũthia wa Cecilia Wangari kuoneka mũciĩ gwa tatawe kũrĩa athiĩte icera rĩa thikũ nini. Kũringana na tatawe Elizabeth Waitherero, Wangari okĩrire o wega ona akĩmaharĩria irio cia mũthenya, na ona gũtuĩka nĩonekaga arĩ na wagagu, nĩatarĩirie tatawe atĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe wamũthumbũraga. Ngĩmwĩra nĩ ndĩrona ũrauma nja ũgĩcokaga ũgaikara thĩ ũkarũgama, no akĩnjĩra hena mũirĩtu magũthiaga gũthoma nake igũrũ. Rĩu athiĩ igũrũ ndaikaikara nĩguo mũirĩtu ũcio okire. Oka ndamũria kana nĩguo okire akĩnjũria Cecilia kũrĩa arĩ. Ngĩmwĩra Cecilia e igũrũ uga nĩwe oka mũthome nake. Nĩguo mũirĩtu ũcio anjĩrire Cecilia ndarĩ igũrũ na nĩ athiĩ na amũrora. Ona kũhanĩra ũguo, Wangari auma nyũmba mũthenya ũcio tatawe ndaigana kũmuona rĩngĩ, kuona ona thimũ ĩrĩa arĩ nayo ndĩrĩ yakinyĩrĩka kuma mũthenya ũcio. Nĩ tũkoretwo tũgĩ post Facebook, WhatsApp. Facebook nĩ twamwĩkĩrĩte gwa Missing Child Kenya na tũkageria gũtũma ngurubu nyingĩ. Ũguo nĩguo tũgeretie kũmwetha na kũhũrĩra andũ a bamĩrĩ thimũ, na onao no mamwethaga na gũtirĩ ndarĩ athiĩ kwa mũndũ wa bamĩrĩ kana mũndũ tũĩ tondũ angĩanatũmenyithia. Nyina wa Wangari augĩte matiarĩ na ngucanio o yothe na mwarĩ, ona gũtuĩka kaingĩ nĩ mũndũ wendete kwĩikaria na ndarĩ akorwo na ũregenyũku wa mĩtugo. Arĩ tu mwana wĩkirĩire, no we akĩaria ũkona nĩ mũkenu, no arĩ tu mwana ũtendaga kũmenyeka thiri ciake, arendaga tu gwĩkindĩra yani. Oho nĩatarĩirie wagagu ũrĩa akoretwo naguo kuma rĩrĩa mwarĩ orire, akiuga ihoya rĩake nĩ acoke mũciĩ arĩ mũgima. No wendi wakwa nĩ oke na acoke cukuru arĩkie, tondũ wendi wake warĩ wa gũtuĩka ndagĩtarĩ. Na rĩu tondũ atindaga akiuga nĩ agathoma na atuĩke ndagĩtarĩ, no nyende ahingie kĩoneki kĩu. Ũthuthuria wa maabitha a borithi ona kũhana ũguo ũhanĩte ta waringa ihiga. Kũra kwa Wangari gũgĩũka o rĩrĩ gũkoretwo na ciĩko nyingĩ cia andũ kũnyitwo mĩgwate, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte kĩeha bamĩrĩ ĩno ĩkĩhoya mũndũ ũngĩona mwana wao kũmenyithia maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Tũgĩkĩhoke mũirĩtu ũcio nĩ gũkĩoneka na mũndũ gĩkĩmuona handũ kĩhũre riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩgĩkĩrĩ hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio, reke tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua na mũingĩ wa itũra rĩa Nyonjoro wodi-inĩ ya Central gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu macũngĩrĩirio gwĩthondekera barabara yao. Mũingĩ ũyũ wĩkomboreire itinga rĩa kwenja bara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagia na kũhotomia ũkinyanĩria gũkũ makiuga makaya mao matiguagwo nĩ atongoria arĩa mathurire ta ũrĩa Bataru wa Mwangi aratũtarĩria. Nĩ itũra rĩa Nyonjoro Ndaragwa kaunti ya Nyandarua, itũra rĩrĩa rĩũĩkaine mũno na ũrĩmi wa mbembe na waru na njĩra nene. Ona kũrĩ ũguo, arĩmi a gũkũ no hathara maratara kumana na wagi wa miumĩrĩria ya magetha mao, amu barabara cia gũkũ ikoretwo ithũkangĩte na njĩra nene. Ũmũthĩ ũyũ aikari aya makĩoya matua ma gwĩthondekera barabara ici na mbeca ciao. Ningĩ aikari aya nĩmaugĩte atĩ wagi wa barabara njega nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga wa maũndũ matiganĩte na gũcũngĩrĩria gũcoka na thutha kwa ũthii wa na mbere gũkũ, nginyagia arĩa marwara magĩtwarwo thibitarĩ na ngari cia ndigiri. Nginya mwana wakwa arakuirwo na ciande nĩ ũndũ wa kwaga barabara kilomita nyingĩ ta 6 ũguo nginya kũrĩa arĩ atwamũthikire. Koguo nĩndakena nĩ bwana Kĩmone mũno gũtwakĩra barabara ĩno, tondũ nginya aikari a gũkũ nĩ marakĩire nginya kũbanga ũrĩa makũgũra bunda mekĩre matirĩthi nĩgetha ĩkuage mĩĩrĩ kana o mũndũ warwara. Atumia acio manaherwo ciana gwakwa o mao twana makua na twana makua na makonia ũguo tũkĩmaumĩria narĩ main road makione narĩ ngari ĩngĩmaumĩria. Aikari aya nĩmagwetete atĩ makoretwo magĩtwara mateta mao kũrĩ atongoria arĩa mathurire, ĩndĩ no ciĩranĩro itahingagio makoragwo makĩrĩrwo, na ũndũ ũrĩa ũmarigithagia nĩ kũrĩa mbeca cia gwaka barabara ici ithiaga, kuona nĩ maiguaga nĩ irĩkĩtie gwĩkĩrwo bajeti-inĩ. Twerirwo twaheo mirioni 2 cia gũthondeka barabara. Barabara itũ ndĩrĩ yathondekwo, nĩ ithuĩ twacokanĩrĩra tũke tũthondekere barabara, no tuonio bajeti ya mirioni citũ 2 ciathire kũ, tondũ ndĩathondekirwo, no tũrarĩa thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo na barabara itũ, nĩkĩo twaamua gũka gwĩthondekera. Onaguo wagi wa tawa wa kũmũrĩka ũtukũ nĩ ũndũ ũgwetetwo gũkorwo ũkĩmathũkĩria wonjoria makĩria mathaa ma ũtukũ, kuona wathũkire mwaka ũmwe mũhĩtũku na ndũigana gũthondekwo. Haha shopping center ĩno ya Nyonjoro twĩna mũrika mwizi, tondũ nĩguo tũmĩtaga itawa rĩrĩa rĩakĩtwo harĩa inene nĩgetha rĩkahota gũtũmũrĩkĩra, no kuma rĩrĩa rĩekĩrirwo hau rĩtirĩ rĩakana, no mbeca nĩ ciahũthĩkire na gũgĩtuĩka nĩ mwekĩrĩrwo itawa na atongoria magĩũka maumanĩte thutha nĩ mekĩra itawa. Insecurity ĩrĩa ĩrĩ itũra rĩrĩ nĩ nene mũno. Rĩu ihoya rĩa aikari aya nĩ atongoria ao mateanĩrie ũteti ũtarĩ na kĩharĩro na moe itemi rĩa kũmagĩrĩria mĩikarĩre. Metereire ĩgoka hĩndĩ ya kambĩini nĩyo rĩgoka gwakio nĩgetha mwĩrwo tũramwĩkĩrĩire tawa. Angĩkorwo project ya thirikari ĩrĩũka ĩkaigĩrĩrwo hau nĩgetha ĩgatũmĩka gwetha kura, angĩkorwo ndĩkũruta wĩra nĩ ĩtiganwo nayo. Mbeca icio nĩ cingĩatwarĩtwo thibitarĩ ikagũre ndawa, tũhũthĩre ndawa icio, kana arĩmi makaheo mbegũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Nyonjoro Ndaragwa kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ahingũrĩte thibitarĩ 5 kaunti-inĩ ya Nairobi na gwathana mĩhang'o ya ũrigitani gũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere ũtukũ na mũthenya. Thibitarĩ ici nĩ gatagatĩ ka ingĩ 24 iria irathiĩ na mbere gwakwo nĩ rũhonge rwa motungata ma Nairobi NMS nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa arwaru thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, thibitarĩ wa Mama Lucy, Pumwani o ũndũ ũmwe na Mbagathi. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno makĩria ĩgiĩ President kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere ũtukũ. Motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ya Nairobi matanyĩtwo gũthiĩ na mbere kũgacĩra thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũhingũra thibitarĩ 5 hĩndĩ ya icera rĩake matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ĩno ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Thibitarĩ ici nĩ hamwe na 2 cia gĩkĩro kĩa level 2 itũũra-inĩ rĩa gĩcagi ka Ngemi na Gatina ka Wangware, hamwe na thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 3 itũũra-inĩ rĩa Mukuru kwa Ruben Tasia, hamwe na Our Lady of Nazareth Mukuru kwa Njenga. So we are decongesting the big hospitals that we have by providing services where mwananchi is. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ aronanirie kwaga kũiganĩra na ũrĩa thibitarĩ nyingĩ ciraheana motungata ma ũrigitani, nyingĩ ikĩhingũrwo thaa 2 cia rũcinĩ na kũhingwo thinacara cia hwaĩ-inĩ. So we decided that it was important that these hospitals that we are building operate on a 24-hour basis. And as a result, this is what we also wanted to see, whether it was possible, both from an accessibility point of view and a staffing point of view. Harĩ thibitarĩ 24 iria irakwo kaunti-inĩ ya Nairobi, 19 nĩ ndĩku igĩtanywo kũhingũrwo ihinda o rĩothe na kũrĩa irĩrutaga wĩra mathaa 24. We have employed 2,000, almost 500 people to man those hospitals, but we need additional staff, which is one of the things that came out of this evening's tour, in order to be able to ensure that those hospitals are operating 24 hours. Thengia ya kũhingũra thibitarĩ ici, icera rĩrĩ oho rĩrarongoreirie gũthũrima tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara icagi-inĩ cia Nairobi, kũrĩa waki wa barabara ya ũraihu wa kilomita 400 ũrĩkĩte. We intend to do about 450, and this financial year I want to expand that to another 300 kilometers so that we are sure that whether you live in Mukuru wa Jenga or you live in Karen or you live in Muthaiga, you have the same service. Oho akĩrahĩra mũtaratara wa gũkinyĩria aikari maĩ matheru ma kũnyua kũhĩtũkĩra marima ma maĩ marĩa makoretwo makĩenjwo icagi-inĩ ngũrani rungu rwa ũtungata wa NMS, ikinya rĩrĩa rĩnyihĩtie ngarama ya maĩ. And what we are trying to do in this coming year is to now make sure that instead of going to one particular watering point, we are now also expanding the water connections, the piping. Hamwe na motungata mangĩ marĩa thirikari ĩtanyĩte gũkorwo ĩgĩkinyĩria aikari a kaunti ya Nairobi nĩ ũheani wa taito kũrĩ andũ arĩa marĩ na mĩgũnda nĩguo kũmahotithia gwĩkũria kũhĩtũkĩra waki wa manyũmba. Gavana wa Machakos Alfred Mutua nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa magathĩrĩirie ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri makĩria kũhingũra thibitarĩ, akiuga bũrũri rĩu nĩ woete mwerekera ũrĩa mwega gũkũra kĩwonjoria. We want our leaders working day and night. Wengi wamezoea, wengine wanafanya mchana, wengine wanaiba usiku. Mimi nafurahia Uhuru Kenyatta anafungua hospitali usiku ndio zitibu watu wetu. Anafungua miradi usiku bila kukusanya watu, afanye kazi usiku na mchana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Ngatho Ngina nĩ ũndũ wa riboti. Oreke rĩu mũrĩke imwe cia ndũmĩrĩri ciaku tũikĩrie oro hanini tu. Mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Mũrĩithia ikiuga niĩ nguona ta njũragano icio iragĩcũngĩrĩrio nĩ andũ gũkorwo na thĩna wa meciria kana nĩ mathĩna ma meciria, na mũno gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ na kwaga handũ mangĩkĩyaria. Ikiwa no agĩkĩhoke mbeũ njĩthĩ no magĩkĩheagwo kana magĩgĩthikagĩrĩrio. Susan Mũrage agĩkiuga no ngari twĩkĩre hamwe kuma mwena wa Karatina tũrakũnyita na njĩra njega. Nake mũndũ ũgwĩtwo Francis Godi wa Gabue agĩkiuga welcome back no ngari wa Kamau ikiwa twĩkĩre hamwe kuma kũrĩa ũguo mwena wa Makandara. J Mũgatogo kuma kũrĩa ũguo mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Mago wa Gabugwa Peter Winston Macharia na Smart Paul Madania kuma kũrĩa mwena wa Kabarari aikiuga gũkũ no mũtambũrũko wa mohoro. Reke twambe tũikĩrie twacokereria tũingĩre thĩinĩ wa iharo citũ tũgĩkĩmenya na kuo mũndũ ũrĩa magĩtariĩ. Ndũkae gũthiĩ haraya.